Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩyumĩririe taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũgĩtharĩkĩra atumia atatũ arĩa marekwĩrwo kũhũthĩra ndawa kũnyita mĩgwate sister wa kanitha wa Catholic na gũcoka kũmũiya ciringi 17,000. Kũringana na aikari, gĩko gĩkĩ gĩtabanirio thoko-inĩ kũrĩa atumia aya mathire kũgeithia sister na acoka kwĩrigwo mamũingĩria ngari-inĩ na gũthiĩ nake. Sister ũmwe oimire cukuru na Mary Immaculate Kĩambiti oka akinya Kagio station Kagio stage harĩa aigirwo nĩ biki nĩ ngari ya cukuru ĩ arũgama hau ũndũ arũgamĩte hoka gakari ga personal ka white ka yellow moka mamũgeithia amwĩra sister wĩ mwega ĩ wĩ mwega. Ũmwe aikara haraihu nake ũngĩ amwĩra atĩ sister tondũ nĩ kũrora reke ngũhumbĩre amũigĩra mwaburi amũigĩra mwaburi anjia kũmwĩra ithuĩ tũrĩ anabii rekei tũkwĩre maũndũ maku. Aya sister amũria mauga maũndũ marĩkũ amwĩra ĩ tũrona ĩ wĩna thĩna mũingĩ mũno nginya wĩ mũrwaru nginya njara ĩyo yaku ũguo ũikarĩte njara ĩyo yaku ĩna thĩna. Sister o ndagĩka ĩyo mamwĩra atĩrĩ ta tũingĩre ngari-inĩ ĩno. Sister ona ndanamenya akĩingĩra ngari-inĩ no gũthiĩ athire maingĩra ngari-inĩ na ngari ya kũra. Sister ũyũ ũrĩa nĩ mũrũgamĩri wa thukuru ũmwe mwena wa Mũtithi akorirwo atiganĩirio hakuhĩ na kanitha wa Catholic wa Kagio atekwĩigua na nĩ ekũiyĩtwo ciringi 17,000. Kũrĩa mathiĩ mathire makora sister mamũtiga mamũiga ngĩti-inĩ ya kanitha mamwĩra atĩ aingĩre kũu avoe baba witũ ũrĩ igũrũ maita mũgwanja. Aya rĩu rĩrĩa andũ ma nduthi mateng'erire na ndereba rĩ mathiĩ makora sister arũgamĩte hau nake ũmwe wa nduthi acoka na thutha abuata gakari kau agakora nĩ kahingĩrĩrio njĩra ya baricũ ya andũ ma bodaboda. Rĩu rĩrĩa mamenyire nĩ mamenyeka rĩ merire mũndũ wa bodaboda ĩ we ũka ke mbeca ici ĩ mũthiĩ mũtware sister ĩ mũtũrekererie tũthiĩ. Nake mũndũ wa nduthi amera gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ mũgũikara hau nginya rĩrĩa sister tũmũgĩre tũke nake. Thutha wa aikari gũkũrana atumia aya mamaikia ngoro na gwĩta maabitha a borithi kũrĩa rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kagio na mbeca iria ikũiyĩtwo nĩ cicokirio. Kũringana na Father Jackson wa Njohi, sister ũyũ nĩ amũkĩrĩte ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kagio na thutha wa kũigua acoka kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kagio. Tukaelezewa kwamba kuna sister moja ambaye alikuwa amepuliziwa dawa, hivyo basi alikuwa ananyang'anywa pesa. Maabitha a borithi nĩ matũgĩrĩtie mũingĩ wa Kagio nĩ ũndũ wa kũhanyũka kũmamenyithia ciĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.